kwa maana Thika reke nyambe ndĩmwĩre tiga ũguo andũ maroka haha mĩiti na itheri atĩ goka atĩ tondũ nĩ maiyire gĩtĩ gĩa Thika. Gĩtĩ gĩa Thika gĩtikũiywo. Ũyũ mũtumia wĩ haha aumĩte na gũkũ Gatanga agoka akaiya gĩtĩ Thika, nake nyina agoka akauma na gũkũ Ruiru agoka akaiya gĩtĩ gĩa Thika. Mwatuonete ũtukũ inyuĩ. Leo hii tumeleta maendeleo. Mũndũ goka kuga atĩ Gakuyu na rĩtwa rĩũru, rĩtwa rĩathũkĩtio nĩ coguo. Gana niĩ we aya matuonete ũtukũ. Gakuyu ĩ! Gakuyu ĩ! Gakuyu ĩ! Gakuyu ĩ! Hatutaki uchezi hapa Thika. Na hakuna kuiba kiti ya Thika. Mũtikoia. Na mũgũtuona. Na mũgũtũmenya. No mũndũ ndagoka gũkũ Enoi. Atĩ Enoi ambe akagũre thurwarĩ. Acoke oke. No ti ũkaga gũkũ Enoi ũgĩtuonagia Noi. Ũthiĩ ũkarũgame Gatanga kwanyu. Ũrarũgamire Gatanga. Nenda ũguo kwenu. Gakuyu ĩ! Bas. Nĩ ũguo. May God bless you.